Nina kiumia itonete marua kana ngakuona we mwene na maitho ningomenya ndari ni wonire onge mwendoa tuga gutire undu no Ngai woma. Aya hanoririkane Hekabuli International rwereketie guka guko bururi-ini itagwo Z Entertainment makarehe TV station ijeru itagwo Z Dunia iria ni free to air. Ino ena tabarĩra ciothe njega cia bamĩrĩ yaku yothe kũrĩ mũndũ ũtarũmbũĩtio kĩũria mũnyuge wa TV yaku nginya harĩa ũrĩnyitĩra Z Dunia ũkenere tabarĩra cia mwanya kuma gwa kambuni ĩno ya Z Entertainment Africa. Prince Saimo. Special request. Kae waheire kiwe gĩkĩngĩgiria mpenzi tũtigane nawe na ũkorirwo nĩwe wa mũico gũkũ thĩ ĩno nĩndekunya gũtũ gwaku ndigacoka rĩngĩ tondũ ndũgaikara thĩ mwendwa ngũhe ũhoro nĩ ũthaka waku watũmire nde ciana ciakwa. Niĩ ndoka taũni kuma rĩrĩa tuonanire ngĩhũgũya kĩongo thutha wa wĩra ũkahendeti cia kĩrabu twanyua twarĩo twathiĩ gwaku ngakinya mũciĩ mũthĩ wa njuma wokaga tũgathiĩ disco kiumia twathiĩ thinema ndianainũka wikendi ngĩũra biũ na ngeithĩrio PK arĩ o harĩa gacarage rũmenye PK na Chairman Karaja. Niĩ ndũire nogaga no kũrigwo nĩ kũrukĩri mũno ta mwatũ ngĩte mũka wa mbũri nĩ ũndũ wa kunjeni no mũndĩ wa njĩra nyume nja nĩ ũndũ wa mbeca tondũ nĩ ciagire cia mũcuba wa mbia tiga irumire kethiĩ no tukũ ndigacoka kethiĩ no tukũ mayao. No menye wewe na kĩo kĩa mwanya kĩa mathako nĩ ũrethwo nĩ kambuni ya Betika. Betika nĩ makoragwo na mũtaratara wĩtagwo Bingwa Fest na nĩ hĩndĩ maraharĩrĩria National Finals. Ingĩra rũrenda-inĩ rwa bingwafest.com. Na wanderitwo aranjũria atĩrĩrĩ atĩ arĩ mũhũri wa mbira mũno ici ciatagwo mbirũri yahũragwo na gĩconi twacitaga mbĩrĩ gwitũ gĩconi mbĩrĩ twacitaga mbĩrũrĩ mbĩrĩ kana mũthako ta ũcio no metĩkĩrie no moe atĩ angĩũka namba ĩmwe kũrĩa kwa Bingwa Fest acio matirenda gũkũ Betika gũtirĩ wa kũhũra mbira matirenda mbira atĩ kwanyu mwacitaga atĩa twacitaga mbĩrĩ no citagwo mbira nĩ kũrĩa macitaga mbirũri mwathondekaga na kĩ na mũtĩ ũkarengwo hata mũtĩ mũgacũhia ũgacũhia ũgacoka ũkarenga rĩu gathukĩ kau nĩko mbira rĩu ũgahũra gathukĩ mũndũ kau na rũthanju ũngĩ ũkohera gĩtamĩ rĩu gĩa kũgũtha nĩ ũgathondeka kĩnyahunyu yahũra gwĩkaga mba gĩtagwo gĩcũni yagambaga twa wanĩtũ ndangĩrigwo nderĩgĩte tene kũhũra ũyũ na ndiũcia nĩ akorete indo ta icio ndamĩhũraga biũ niĩ njara ithako nayo ĩ mbira ona ndĩracokagwo na ihiga rĩmwe kũrĩa gwitũ Nyacaba rũĩ mahiga ti momũ wakora rĩngĩ rĩu mĩtĩ ndĩragũthĩka ũguo ĩkenyũka maita merĩ mũgacoka na mũnyũ aca ũgacoka na ithanwa aya tũcoke rwĩmbo-inĩ kĩeha gĩakwa niĩ
Nikana nĩ akũigua mateta coke mũciĩ rĩngĩ maĩ matianaruga kahiga gakũrũ nyina wa ngigĩ agagũcoka ngũtũra nyingĩ ngũmũthaitha ndurĩtie maruno anjohera ikanacoka rĩngĩ gũcaria wendo wonge hai eni ũhera biũ bye bye rĩrĩa nderirwo nĩgatonye wendo wa mbeca ngĩkunya gũtũ ngĩigua manie ndĩraigua gũte ciana ciakwa mũka mwerũ na mũirũ bata no kwĩhokana bye bye rĩrĩa nderirwo nĩgatonye wendo wa mbeca ngĩkunya gũtũ ngĩigua manie ndĩraigua gũte ciana ciakwa mũka mwerũ na mũirũ bata no kwĩhokana kaĩ we mpenzi njeni wonire mbeca taikĩrĩte wendo witũ nawe nĩ ũthaka waku njeni kũna watũmire butwo wĩra ta ndũrĩa waigandia kararagia wauga tũthiĩ tũgathiĩ gĩgũtirĩ wanerira gĩthiĩ no agĩcoka reke tuonanagĩre bara kwaheri mama na geithĩrio Kezi wa Kezi Salon harĩa kĩno makarange biũ Kezi na mheshimiwa Grace Seti asante sana kuma kũrĩa Kangema kaĩ we mpenzi njeni wonire mbeca taikĩrĩte wendo witũ nawe nĩ ũthaka waku njeni kũna watũmire butwo wĩra tondũ ũrĩa waigandia kararagia gĩgũtirĩ wanerira gĩthiĩ no agĩcoka reke tuonanagĩre bara kwaheri mama bye bye wendo naguo nĩ mũgeria ronda wohithanagia mũndũ na gĩkĩngĩ wagũtonyire ũgĩciria no twendane ronda ndũraga njũragia ũkiuma nako
mĩaka ĩrĩ ũtũrĩte ũhũragĩra thimũ ũgathaithaga tũtuonane ũkandĩkaga SMS nyingĩ cia mapenzi macũngĩrĩro ngĩhũtha ngoro thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo cio ndĩyũragia we nĩkĩ wameneire ronda neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere o ya mbere wanjĩrĩte tũcemanie nawe suotingeca no kandarĩrio rĩa wehumbĩte na tuonana ona niĩ ngĩigua ngoro ya kwenda ndeyũragia ndeyohaga mbere nĩkĩ aya kũngĩgakĩa wahete kisi citarĩ ithabu wanjũthagia ũkarĩra tu nĩ wendo ngaririkana ũkĩnjĩra kũna ndũkandiga hĩndĩ ĩyo wathikĩtie ciara matũ thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio ndĩyũragia we nĩkĩ wameneire ronda neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere Gĩtonga wa Mũnjuga Aston Mũgwero mwanĩki wa Makirini Iracui wa Karũgũ ũmũthĩ tũracemania Suoti Makuti harĩa Ngeca tũringithie rwĩmbo biũ Ndũng'ũ Meja mwami wa Naikuru kũngĩkinya ndiagũkenirie kũigana ronda nĩũngĩakĩheire feedback ngĩmenye amu mũgĩ nĩ mwĩre ronda rũciũ rũngĩ ngakĩgerageria hĩndĩ owe wonagota ndakũherithagia kwangĩkinyaga ceneni kawendo ĩna nokĩo gũturwo ndona torerĩhĩria hũraga thimũ kanjũria karĩni thomaga marũa wananyandĩkĩra ngerirĩria kũigua kĩnjĩra ciugo icio ndĩyũragia we nĩkĩ wameneire ronda neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere neyo noyo yarĩ ndĩti ya mbere kũrĩa wa Texas Butchery geithania Boroti no geithie Soba wa Green Grocer na Shiro gake nĩngeretie ngũthiĩ nginya kũrĩ ndagĩtarĩ ngĩthimwo menywo kana ndĩ kasoro ndagĩtarĩ Chege aranjĩrire ndirĩ handũ ndĩrarigwo we nĩkĩ wameneire ndagĩtarĩ Chege wa Kidvamako